Kaunti ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie ikereka rĩa mbere rĩa gwĩkĩra matawa ma kũhũthĩra hinya wa riũa wodi-inĩ ciothe 60 mũtaratara-inĩ wa gavana Kimani Wamatangi wa Gaza Kiambu ũrĩa ũrongoreirie kũrenga ngarama nene ya matawa ma thitima. Nĩ itacokia rĩa kũrenga ngarama nene ya matawa ma thitima ĩrĩa ĩrarũgamĩra ciringi bilioni 1 o mwaka na gũcũngĩrĩria matawa maingĩ kaunti-inĩ ĩno kũhorio. Hakuna beli yoyote tutakuwa tunapata kuanzia sasa kwa mataa yale tumeweka, kwa sababu inatumia nguvu za jua. Miale ya jua ndio inaweza kuweka nguvu yake pale usiku zinatumulikia. Kwa hivyo hakuna gharama yote other than hiyo tumeweza kuwa tumegharamika saa hii ya kuweka hayo mataa. Matawa 19,000 nimo marĩkĩtie kũgathĩkwo na mũigana wa ciringi milioni 260 na kũrĩa marĩtũmagĩra ciringi milioni 50 kũmathondeka mathũka. Arakuo ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ arĩa marathiĩ kũu kana kũrĩa mũkawa-inĩ ũrĩa rĩ matirĩ na guoya harĩa entrance kũingĩra harĩa mena gĩkeno tondũ hatirĩ na guoya tondũ nawe ndũngĩthiĩ handũ wĩna guoya gũkinya hwaĩ-inĩ nĩ ũretigĩra kana no ũkorwo ndũĩ no ũngĩkorwo ho. Onjoria arĩa marutaga wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ maugĩte matawa maya makoretwo marĩ ũteithio mũnene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũnyihia ciĩko cia ũici iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ngũrani. Hingũraga haha rũcinĩ ngatinda gũkũ mũthenya na wĩra wa mũthenya nĩ ũkoragwo wĩ mwega, ona ũtukũ no ũkoragwo wĩ mwega. Ta rĩu wĩra ũyũ nĩ wagĩrĩte mũno ũtukũ nĩ ũndũ wa ũguo tũgĩte na matawa. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga ikereka rĩa kerĩ rĩtanyĩte gwĩkĩra matawa 8,000 mwaka ũyũ ũtanathira. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.